tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu rotwanite na ithui thiini wa tabarira ya kwibanga turathie na ndoko tukiaririria uhoro wigi migario ndere ya kihiko aikoni ndwanyitene na ithui tukwenda kunyita ugeni nigetha uthi na ndoko tukiaririria maundu ngurani megi kihiko tukwiraga hingo ciothe iko citu no nginya cithi na mbego gukorwo cikirugama na nikio tutagwo Kameme TV muthegi wa ruriri ni tugucokeria ngatho cia mwanya ni gutua Kameme TV muthegi wa gutithia kihiko-ini giaku na muthenya umwe turacokia ngatho cia mwanya ni tondu ore tutha na mbego tukiaririria na twako tukiaririria uhoro wigi migario ya kihiko wewe hiko-ini thiini na maundu maria uthite na mbego gitungana namo na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu urathi na mbego ukiarani hamwe na ithuĩ ngoda gutambura mwe manajira me mitambo-ini Reverend Dungu wa Maina ndakuna mitambo-ini asante sana Ngai akurathime na gwike wega no ngwenda gutambura andu aria maratwira Ngenya wa Ngenya Furnitures thank you tondu okoro mitambo-ini ya Kameme TV tugacokia ngatho no nguthi na mbego kungitambura aria marathi na mbego ukoro mekinjira me mitambo-ini Bono One ndakuona thank you so much Irene we haria Girogo ni Muranga thank you so much tondu okoro mitambo-ini Pastor John wa kule kathaini wa Pefa thank you God bless you ni tondu okoro ikete mitambo-ini na riothe marathi na mbego magitona mitambo-ini no tuguthi na mbego tukimutambura ha mitambo-ini aikoro ni kwenda kurokia ni hamwe na ithuĩ ni wega guthi na mbeko kiani hamwe na ithuĩ no ni wega itana kure harĩa guthi na mbeko ukirani na ithuĩ twina gari thiini wa studio twina Bishop we haha tugacokia ngatho cia mwanya twina Beatrice na twina Chege JM tugithi na mbeko tukiria uhoro igi migario ni ya kihiko ungienda gutwari no thiini wa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no twandikire ndumiri nguhi kutukira 21182 ono ngi thiini wa Twitter Kameme TV Kenya #kwibanga ungienda kwania na no jarie kutukira Ngugi wa Karanja MC ni ukonyona hau na wanini ni personal Bishop ni ukoragwo Facebook Harrison Keinganga Beatrice Councillor Beatrice Muthoni Chege JM thank you kida gukorokia nino mwe witu imwe kwa imwe ni ndakunegera thina mbeko twariria nituko tukiuti imwe cia ciuri thina mbeko rogituri nigetha tuthie na mbere no tugicoke ni tuko tukirora andu mene makorogo maki-influencer na magakora tikiko giki gigathi na mbere gukorwo gikigwa mundu thiini wakio hihi ni gwera tukeru kwi Beatrice tuyuria tiriri hihi atumia ni mistake iriku makoretwo magika magatuma kihiko kiao githi na mbere gukorwo gikigwa migwi-ini gitangiruta ni wega atumia rimwe ni makoretwo magithikiriria uhoro kuma sources itari njega ne tuga riu hikite Nyiri ona ni ndia kurire Nyiri no thie ngore ku Nyiri he mundu utaranyendera wega kihiko-ini giakwa hambe anjire atiriri ino amenya we mbere yo hikitio he muiritu ungi ahikirio agikua kirutanda Bare orikirie orie ni nda ya uri akwira no amenya ni amuthuri ucio waku ari akwira na ndiakwira uthio korio uguo caira ndikwenda haro ndikwenda maundu macio maume nanie no ni ukona mugitu wa muci uria fulani wele wahikirio ukiogirie mundu uyu maithori umucakaithie nayo wacothiririo kona atiriri na nima na ni tama tondu ariri nitakiona anyendete biyo kana ukaririkana nginya he muthenya akwitite ciko na we witagwo Muthoni na muthuri wa neta mutumia wake ritwa riria ritari rio ni tondu wa customer ukoragwo nake no me aringi to nginya ko ni mpango wa kando mundu ni etana kuringana ndore atirania nao ugeta mutumia waku ciko na witagwo Muthoni ni uyu ria hokaga atumia magathikiriria muno story cia nanja story iria ingi mangithikiriria kana mathikagiriria makabeia gutekeria kura farari ni story cia muthemba uyu ukirwo riu ni nyenda gwitumia ta example Muthoni ni maniguo we muthakari mawathiururukire gicagi kigimo githiuruka Nairobi yothe ukiona ucio nowe muthuri nduramenya wewe umetosha boga you are too much for that man kabeya wethi ukabeya gwebukia ukona riu nginya ukaririkana kanyamu karia akorete wa trade media ine social media ine I am a queen I need to be treated like one ukabeya kuithio na roho ya queen no wacuthia muthuri wa wainuka hwaini uri ariu kila siku na jipimp kweyuria kwa we queen ri muthuri waku kahwaini ri ukamura zileza ni ukona kigara kia macani githiru gitigota uikara thi wega ukona muthuri ucio guo muthuri ucio ona ena wendo makonia mugwanja maku urahura 90 ndungimuthikiriria kisa na maana ni werirwo you are too much for that man na wetekira no ndunarikia thought process kana urekie meciria maciuria atiriri njokia ranjira gwe tondu wake na wacothiriria wega ri kiria njokia ri nakio ri ora ndungigibatara urorete wega wageu nuko kiuria atiriri arakwira gwe tondu wake acoka ringi akaigira ringi perspective ya kibia
agakwira kana muhiki ungi agakwira ng'ania waugire mama goturia kothi ya thina na mama kwina opportunity nene muno ya kunyita sponsor ore kwaga iguru ti tondu wewe mathina ore kwaga iguru gukuonia yes this is the life you deserve kana oyo niwe guo muturi ure wagirire ri wewe nyumba ukamuga ngai ukarora ri muthura ku ni akinya anogete aumite wira muritu maguta ma guthima kila kindu ni kiria ni kia muthenya ucio kila kindu ni kia muthenya ucio handu hawa mukire muthuri ucio waku Karanja na gikeno ati ni ainukia kindu muthenya ucio uramwira kiugo kimwe irio ciothe maguta macio uga ma guthima gakuota na ki cikagwa thi murango-ini ukamwira atiriri muthenya mugima mundu murume tawe no uinukire na kamutu kiru imwe ona ti mutu mugima riria arume na guku maragurira atumia nyama na njohi acio ni warume giki ni gitango riu muthuri ucio ri ena miaka 50 ri ambiriirie gukuena miaka 25 aiko mutumia yake aragia language iriku aragia language iyo undu uri ungi encourage guteaniria family ya as in family of origin ukerwa atiriri ini ui tiga ni ng'ania wa muci uyu kana tiga ni brother ya muthuri ri ni ugikarite wega tatumia ari angi ini ui tiga ni wa mother in law ni ugikarite wega tatumia ari angi ni ndaririe ha hindege ngiuga atiriri the third wheel ni yuma from the families of origin no rimwe ri your enemy no atumire opportunity yo kuingia kuharagania kihiko giaku akwire atiriri eno amenya tiga ni mamu wanyu no nyumbere mamu muthuru tuga riu wewe Karanja you be getting married soon muyetu akwerwa atiriri eno amenya tondu raikara nyumba ya githembe uraingira uinamirire no kamwe uinamirire nuonete nyumba iria nyina wa Karanja akeirwo uria cie no mwakeire tiga Karanja umenyo raia ngima na cumbi ni tondu Karanja ni athomithia ng'ania na riu ukorwo mahitia mari riri ni urathomithia Wanjiru wanyu na mutiaririo horo ucio no anyita koguo riu miario ya nanja igoka kuthararia kihiko no riu ri kwira gwatiriri twina mato niguo tuigue no nginya mwirori ucagure gatagati wa maundu meri kuigua maundu na guthikiriria kuigua maundu macio ri akwa matira guteithia ri makaingira gutuguku makaumira guku kungi guthikiriria ni ukaigua no kamaigirira tirine ukauga maya ni mogoya to ni mo mena value maya ni mogute delete escape ni wega muno tuthiite wega na gacokia ngatho cia mwanya muno riu nike tukihe bishop na ngumuria kiuria kiuria atiriri bishop thu cia kihiko ni iriku riu ri toria ni njigure tare JM gwetiri uguo ati thu cia kihiko ni nyingi muno no ni kuri iria cietagwo common ithu iria common na undu wa mbere uria utumaga kihiko tuge ati kina thuri ni riria kwagia na muthuri ni areka comparison ya mutumia wake na mutumia ungi atiri thuna na tayo to mundu iganagira riki ni tene riria ndathiaga cukuru ri ndekiraga thurua ya kinyatha na rutiekiraga iratu ngiona mwanake wina iratu na ndawia na nie ndiathire yathire thukuru muthenya uyu muciari akijure kai thukuru guthukite ndimwene kuru muno kurenda iratu na ndawe nini gwajuragia kiriri tukuruta ku iratu na tuli athini aicoka kijuri iyo ni iri kurauga ngemwira ndungemenya ndui gutiari ndawe ndonete kamwana kena ndawe enda kanyambuge kwandiko 007 riu ndawe iyo twacenjanagia twathie mburikia gakune nawe ugaikara nayo nginya ranji ukamucokeria ukigua wega muno ukinya muciiri ni uraiga niona ndawire ndikuria irio ndawe nginya muciari muthetereirwo nginya oke akirwo kiria ndirenda akinjira mundu rume ikaraga guo ni na twagia ni muno nginya ikigurwe akigurwo kamwe ndakekiraga muthenya nginya gagithuka muno riu ri kiria giatumire ndehe thina muciiri ni tone ndonire mundu ngi ahana uguo ona riu micie mingi ina thune na itagwa atiriri kugeria kwihanania na ng'ania ona ukaigwa muthuri rita mutumia wake atiriri thikati ino wikiraga ri
Kotake ndungi ikira ta ya mutumia uria wetagwo Njeri. No amenya riu hari mutumia uria ta kurumwo arumo. Kana kaigwa muthuri ero atiriri. Riu ri Kotange thiku ria arume aria angi. Umenya uria mekaga. Arume. Umenya ta riu turiganitie arekire atia ge ngari. Riu no amenya riu no hanino. Na kuria atumia akarima moi gucokoana muno gukinya handu akauga ithuire ndo tukoragwo turi atumia eri guku na no rero mutumia wake riu ri etagwo ya the enemy of comparison. Ati ukageria kwihanania na mutumia wa ng'ania ni ndirakorire ni arathambia muthuri we Ndio mzee ndere iguire arathakagira bafu ya muri ni kiugutheka aranjira ni mama uguthambagia leo no nake muthuri o nioka gwake ambere kuga ni arathambia no nginya yoge Kero na kiagikene na no guthambia muthuri rimwe ndangigetikira gwithamba ri. That is it exactly. To gutiri mundu utendete gutirito ta muthamaki Oende agaithambagio witagwo the of comparison. Ni kwa mundu athia kwene ukarora uria mundu areko ugathukia gwaku na atumia hari mutumia ungihota guthambia na ndamake ona mwaka no hari ungi angirwa thambanie once ni ekuhura ngatuthimo matha muthenda kiwire ndimuthambie riu kuona atia na kenyira kamera no wana gwathuka ni kuoguo kaingi kiria gitumaga micii thu ya mbere iria nene biu neyo ni thu ikwenda kuigwo thi mundu aiganire na mundu wake uria hana ni kuringithania ukahanania njuire no yaku utangigithondeka ta ya ina amaina ona hari mundu werire mutumia wake atiriri niki kigiragia wikire nguo tangania ucio cimwagagiraga cikoragwo cimuthakarire cikamunyita wega mutumia mwirire toka kidogo akimuruta hauja riu muthuri agiciragia ni kuonia arenda kuonio kindu riria akinyangire nja frame ri murango kihingo akirothie kwa nyina amaina riu muthuri aturagira thimu enja tondu riu ni arutwo nja na ndeko inspector ni kuruta arutwo Athie kwa nguo nyitu athie kwa nguo nyitu riu thio utangimihota mundu aiganagira ona kuri matakiaragia no ukonaga ni aga kathaigia iketie miri handu ha Jeni ukarora miri ukona fi quality ciothe ni njega gashape kau ni kega araria wega Jeni ukona ni negative riu ri mundu tocio ni dawa iri kwangiheo nginya kanitha utakire ni dawa iri kungihe mundu utaraiganira ni mutumia wake wina kindu kingi ara compare na wife yake mundu ucio no ngimuhoera ri okire egukira arorete arorete wa maina wikora ona tigari ubesha tiga maundu maya mangi na mundu ari kugia na kindu ara compare na mutumia wake atindaga akiariria mutumia wake uru inigine kwaria uru a comment yake uraria atia kwa jongio ya secretary gaku ka office wona ni kego ga compare na mutumia mundu atindaga wa office Ntuwathira na kuroka tene ndinacara ko guceragirwo ona rangia rega ko le mundu ucio ri ukumuhe dawa iriku na riu ona ni ukuigwa mundu ucio wa muri ni kigikora kina thina akora mutumia wako ati mwega she is not good na riu kamuri riu tungika ati akanjira gutire she is not good the language ya riu ona mundu ucio hatiri kiria ungimwira handu ukamukansu tondu ni akoni kurudire mundu ni muru na niho akinyagwo kaigwa andu makiuga riu ri ni ona ndirakihoya mutumia ucio nari kono agikue kana agikue tukimwe kieherere uri ungi riu acio andu kamutwara kwa kanjuro ri teithio riu yo ikoragwo ri giant enemy ya kihiko nduraiganira ni muthuri guo tari wona kuri ungi wanjirire ni hoyaga nari ko ndahikirwo ni pastor na kioro ikitio ni pastor ni ko ndahikirwo ni mundu ordinary ndigikora kona thina ndina guo riu o mundu arona kwena rikuo kwega riu uringira andu aria maratwirorera kiria wagire na kio uiganire atumia maumire heru faru na niguo tuthomaga koguo othe maumite he nyama emwe matunguhite aria angi magacekera kuringana na irio na kuria maumite mundu akiria muno ni ukineneha akia kuria ni kunyiha uiganire ni mundu wakugua hana ahana-ini ona uria ngirehwo akuhiri wambiriria kuona kasoro yake ugio uria wa mbere nikio kwera kwa muka
mukuru acokagĩrwo na maithori kai acokagĩrwo nĩkĩ ithe ti compare No ũkarora compare. ũyũ ukauga reke njoke na kũrĩa ndarĩ ĩni gwĩciria ngahau nĩ hega ona tũthiĩte wega na nĩ njũĩ wĩrori wakwa ndĩrathiĩ na mbere kũrwo kĩnjũria ciũria no mbere tũkinyĩte ha ciũria rĩu nĩ ngwenda rĩu tũtigakorwo tũrarĩra marĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ na kwĩna andũ maratũra mareharĩria kũhika hihi mwĩrĩtu abatiĩ kwĩharĩria atĩa akĩingĩra kĩhiko-inĩ psychologically nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya tondũ andũ rĩrĩa tũrahika nĩ matukũ-inĩ maya tũraigua mũkiuga kĩhiko nĩ kĩritũ kĩhiko nĩ kĩritũ kĩhiko nĩ kĩritũ hihi mwĩrĩtu abatiĩ kwĩharĩria atĩa na ihenya mũirĩtu nĩ ambe amenye atĩrĩrĩ ndakũhikio nĩ mũrũ wa nyina na Jesũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe atĩ mwanake ũyũ ũramũhikia rĩ nĩ akũ make mistake just like any other person nĩtwanyita na no acokere mistake na no acokere mistake iyo kũringana na mũndũ ũcio ahana atĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ airĩtu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya rĩ na nĩ ngugĩte haha kĩambĩrĩria rĩ ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ kĩu rĩ ikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ona hena kwagĩrĩra gwa kĩhiko kĩu na kũgwa gwa kĩhiko kĩu wĩna contribution yakĩo akorwo nĩ maũndũ mega wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na 50% ya maũndũ macio mega rĩ nĩwe unachangia ndũkahana rĩu ũrĩ hau we nĩ gũtugwo ũratugwo atĩ we you are the queen as toguo ngugĩte hau kabere-inĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ airĩtu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ atĩ o ũrĩa we akũrĩire kwao na mĩtugo ya kwao rĩ noguo mwanake ũyũ aumĩte na mĩtugo ya kwao mĩtugo akorwo nĩ mwanake ena mĩaka 30 na mũirĩtu ena mĩaka 28 ndũkĩhũra mathabu macio mĩtugo ĩyo nĩ ya mĩaka igana ya mĩciĩ ĩrĩ ya mĩaka 58 nĩ ya mĩaka 58 koguo twageria kuuga atĩa twaingĩra kĩhiko-inĩ rĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo kũgũagũa na maita maingĩ ũtuĩkaga nĩ mũtumia ũgũagũaga no nĩ ngwenda kuuga nĩ ma mũtumia nĩ ũgũagũaga no he kũgũagũagwo rĩngĩ ningĩ kwarimũ ndũngĩgũagũa ũingĩre rungu rwa metha na mũthuri ũyũ no arakũrangĩrĩria o toguo bishop akuga haha akauga atĩrĩrĩ atumia angĩ nĩ maiguaga mahĩngĩkĩte nĩ language ĩrĩa mũthuri aratũmĩra nĩ tuge rĩu nĩ toguo rĩu kĩrĩa ndũmĩra example ya ũcio akuga wa Maina nĩ ekĩra nguo nyitu handũ hathiĩ nduka agũrĩre mũirĩtu ũyũ wake kana mũtumia ũyũ wake nguo iria Maina ekĩrĩte na ndakamwĩre motivation ya kũgũra nguo icio nĩ ĩrĩkũ rĩ oke abange ciugo wega mwĩre my darling tageria wĩkĩra tũkuo twa mũthemba ũyũ no bange wega na mũthuri ũyũ ore mood ya mũtumia waku tondũ tũthiaga na imera no ũgũre nguo ya gwĩkĩrwo wĩrwo tware kũndũ kũngĩ kana ũcokie nduka kana wĩrwo atĩrĩrĩ ũgũtwaraga kwa njambi wakora njambi nĩ mahingĩte kana nĩ mainũkĩte gĩcagi ta hĩndĩ ĩno ya Christmas oguo ũndehere na mũno mũno wekĩra mũnyite rĩ ithe ndũkwona ona sajiti yakwa no nginya ũkorwo you study the environment ũkorwo ũkĩmũrehera mbere ya mũreheire haya mũirĩtu nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ atĩ kĩhiko gĩkoragwo kĩhana thabarĩ na thabarĩ ĩno it's the only journey kana nĩyo thabarĩ ĩrĩa mũtũrĩre-inĩ ĩtakoragwo na sign post kana imenyithia atĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wakinya haha ingĩra Ngong Road wakinya haha ingĩra Kawangware wakinya haha we nĩwe wĩkagĩrĩra sign post kana imenyithia kũringana na kũrenda gũthiĩ mũtũrĩre-inĩ na ũgwĩkĩra no menya kĩhiko gĩkĩ nĩ project ya andũ aya ndũgekĩra kĩmenyithia mũrathiĩ na gũkũ na kĩmenyithia kĩrĩa wekĩra rĩ we no ũra understand language ĩyo wandĩkĩte what am I trying to say ingĩra kĩhiko-inĩ kĩu ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ boti-inĩ yanyu mũrĩ erĩ ũrĩa mũgũcitia boti ĩyo rĩ nĩguo ũkũmenyithania kana nĩ mũgũkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kana mũtigũkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na kaũndũ ka mũico ndikwenda kariganĩre my brother ahiki kana airĩtu nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ ũrirũkagia family bendera ya family atĩ ona ũngĩthoma thome atĩa ũgĩe na degree cigana we nowe mũtumia mũciĩ ũcio gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twakora atĩ metha ĩgarũranĩtio tondũ mũtumia nĩ aya degree 4 rĩ rĩu nĩ watuĩka mũthuri yambĩrĩria kũrĩa nderu yambĩrĩria nginya kũgĩa na kĩhara yambĩrĩria you know mũthuri agũikara mũthuri na mũthuri ona angĩgwa thĩ nĩ ndĩramenya kwĩna athuri manyuaga njohi mũno na makagithia our dada vision na mũirĩtu aingĩrĩte kĩhiko-inĩ na vision nene mũno no nĩ tondũ wa mũnyuĩre wa ũyũ rĩ agatuĩka agatuĩka nĩ aratuĩka so dissolution no ngwenda kuga atĩrĩrĩ wona waingĩra nĩ wega mwarĩrĩrie ũhoro wa
kungigakinya hindi no ri thome makiria ri kungigakinya hindi no ri ngie mbia ri gwakoo kuhana atia tondu maundu maya namo no mareka atia ni marehe thina kihiko-ini muyitu akaade value akagira muthuri gitio akonaga I'm just a professor, he's just so ordinary. Unaona kihiko yoka kikagwa ni wega ngwenda tuguthuke na ihenya kuri Wicege GM tondu wi hana wi thiini wa kihiko ni ngwenda na ndagike mutwire atiriri hi mwanake abatie kwihariria chakingira thiini wa kihiko tondu ndamenya kwina nake matwiroreire na ni njuri menda kuigura tukuga mabatie kwihariria cha tugutwatario ni Beatrice wa mbere no muhaka meharirie na njira ya gutua itua ati kuria marathie niko na mekwenda guthie na ihinda rigana atia mwanake angikorwo ni ekwenda gukihikania na ndaracera kana akariria athuri aria mari kihiko-ini akamenya kihiko uria gikoragwo kihana ri egukiambiria kihiko athie thabari amenyete ni thabari ya guthie nako 1 muthuri umwe murata wakwa tukiaria handu aragwetire rau atiriri nie ndina mieri 6 tukomaga na mutumia wakwa no tutire twarorana turi urire ungi nake aramura atiri wakiuga mieri 6 ndi akenyiha muno ni kaita na mwaka ndwiru ni gukwira atia ni gukwira atiriri unyitaniru uyu wa kihiko ri ni ukinyite kihinda kiganona nake uria akauga riu tiga kiu giakwa ni githiangite makiria ihwa ritagwo ihwa ria rose ihwa rikona meigwa muno rikiharirio nirirutagirwo wira munene muno nigetha rigaciara maciaro na ihwa riu rikariruka wega rigitagwo ihwa ria rose na kihiko it's not a bed of roses ti handu ha guthie guthekera kana handu ha miago anake aria mareciria ati mekuana na airetu mariage chips na mariage nyama cia kuhehio poreni sana ni mekuona thina muru muno tondu tiguo kuri kihiko gikiharirio no uria wakiharirie ari mwambiriria wakio gitire mwago ona hanini no ngienda kumenya ri uthi urie mamu wanyu matwanite atia na muthe waku ni egukwira muthuri umwe arerire mwanake aramwira mwanake to ni ukuhikania ri ngwenda umenye mutumia ti nyukwa ndomenya mutumia ti nyukwa ni gukwira atiriri uri uratiritagwo ni mamu wanyu ri don't expect that wagia na mutumia ati ni gwareo ari guturitaga ati agagwikira irio naga kuongerera agagucuthi wikio agakurikana ni withambire mutumia ndari na time iyo ya gukuria kana ni withambire na arikia nawe ni arikia nawe na nigetha witiki ugwa ekwira atiriri mundu ucio akon ni ukwenda kumenya ugwo uthi urie urie baba wanyu kana urie mamu wanyu mwanake ni haririe wega nawe amekoma kimawazo na kila kitu ati atukwambiriria mucie gutire gucoka na thutha ti handu ha mitheko onawe tondu ni hororete ndugeciria uroka ha mutheke ni mukugucania tondu ni andu eri matahanaine uri ureciria tiguo mutumia waku areciria uri unamuona ati ahana ni ihinda riri ria courtship ahana oguo hindi ria muri ikarania ni uri ona karazi ciake wega uria cihana riu uguo mwe courtship-ini nduri uraigwa ni angorotaga ni uri kora ni angorotaga hindi ria muri hikania ndaranungaga maguru ni ari ambiriria kununga maguru hindi ria muri ikarania nduronaga makima magego-ini ni ukwambiriria kumona wiharirie no twike adjustable nigetha maundu maya moka uhote kumanyita wega na gutwarithia mucii waku na mbere mwanake angikorwo atehariirie ni undu wa maundu macio ni atwikaga much frustrated for the first 5 years manyitana na muiretu na kihiko kiu gigathira gwiciria ti kuguoyohia uraguoyohia no kwenderia guoya ni uria kuri Bishop no ria tukwira uria kuri ito ringi muratwarire tuikanie ri hi mwaragiria andu atia Bishop nie ndiendaga kuma kibindi-ini giki itathomete kamuhari kabaibu gaka gakwa na hari kamuhari karauga atiriri akonitho wa mbere 7:28 no ungihikania ri we ndwihitie ona muiretu angihika ri ona ake ndehitie no andu aria marahika kana aria marahikania ri ni marionaga mathina maingi muturire-ini uyu na nimo ndirenda kumugiririria Kiti ngai urakiaria ajiwa ati oikitu watu wana ni wandu mashua
to ria gutwarithia ngari ta riu ngiuga ati nie ngwenda gutwarithia ngari na ndikenda kuguthwo na ndikenda riu ni wira uriku urakiruta ngari mundu ari kumira barari ukoragwo wi hariirie ona no gutheirima no guthii atia no to wi mugima ngari ukaumira nayo tandu ari angi naguo hiki andu matikwenda metigire ati ni undu wa challenges mundu mugima enda kuhikania ukaproof we mundu mugima guku kiongo ukahota gutereba mutumia nginya ukamenya agatagwo atia na mundu ndamenyaga na ihenya mundu no amenya gutwarithia ngari na ihenya kuri gutwarithia mudada to wahota kumugata na guku akae umenye kuri ogwicirite ati ni gutora wahota guthi kumwira guthuke riu nigetha mundu ahote gutereba mundu ucio ri mundu nda kumenya ati thiini wa mucii no ugerie na maundu ta mana uguo kama matatu number 1 na kimwe ni kigwetirwo haha no ugerie gutwarithia mucii kurigana na uria uratarwo ni andu na andu aingi niguo mekite na nikio mena mathina number 2 no ugerie gutwarithia mucii ta wa mami wanyu uria wonaga ugikwo tero ni ndageretie uguo mutheo kagareha gatufunjo ku mucii uguo tufunjo akauga ndekuria agathaithwo hau na tukero twambe tuthie agathaithwo ngonetie agakima karia gothe na ni ndiagethire gwika uguo hatiokire ona irio ndacokire gwetha utuku ndia wira kuretire guthie kija ni ngaikia thaburia ndecire tinde ho irio cire ngaikia iria-ini ni riu ri number 3 mundu ni atwarithagia nyumba kurigana na uria areciria ugakora ni nditu muno ni ta uingire ngari utwarithie uria ureciria ukinye buriki kana ukinye maguta ugicia na buriki yake ni ugwika accident koguo no utwarithie hiki kurigana na uria ureciria na kurigana na uria ureciria wi mugi no ugi wa cukuru ndo aprayaga uhoro-ini wa mucii ta riu cukuru kuri mundu ukoragwo na degree na kana agakora na PhD na akahikia mundu wina PhD makahura na makofi hau ta ciana na mararia githungu onawe ukaigua kiu githungu ni githomere no kiu githungu gitingi guteithia kumenya uhoro wa kuhanda mutumia kana kuhanda muthuri kuhanda mutumia na muthuri mundu endaga ehe time wahiti ukamenya kwira mundu na ihenya nindakuhitiria no ngihe chance ri nikureke bicha na kumenya witikira kuonio mahitia makuto mutumia no yo ta riu nie nigetha menye kuhunjia ri umuthi andu mauga ndirahunjia wega nderia mutumia wakwa ndagacoke guikara mwena-ini aikaraga mbere akarora behavior cia koria ndireka agathikiriria ndirauga akaruta mahitia no ngimwira ndakaruta immediately akaruta hihi muthenya ucio riu muthenya ucio ngi ni anjiraga ira hari kindu ratindaga ukihutahutia niki no ndiramenya ndirahutia haya ngacoka to ndi mundurume ri ndaigua kanyamu karathinia kanua ri to kuruta Ile tulutaka ona ihenya men. No gathina mbere mothania goco. Ni ate agugaga. Riu ri aikijira uri gwika uguo wa dada ni maigua urufio ngoro. Ni mekuira ngoro. No yarume matingira ngoro. Tondu nao ni maruta. Ora matinona uria weka. Abana matinona. No atumia othe ni mona no kona ngarigo ni kimraigua uru. Le mundu endaga akahinguka. Witikire guthondekwo warega guthondekwo ucio mucii ndukurugamia mundu endaga ugatuika open ona mundu ni eraga mundu wona handu itaikaire wega ndugetigagire kunjira no ndugakijire wi murakaru njiraga na njira njega na kai hau uguo worio kiuria na mundu ucio gucerete uguo wa mucokeria kai ndoneka wega na riu kuri hindi andu maceraga ngamera uria mutumia gwikite ono yuri gwikite ona no aikijira tigo mundu ekaga mundu eraga andu macera no ri no ni ndeciraga ni guturithiaga niguo turithiaga riu ri nie ndiakendete gwithamba na meni matiendaga igire na atumia ni mahatenagiria na meni gukorwo mena giko muno especially tariu nie ni twagiuaga na mutumia akwa muno horo wa riri turie ruhiki-ini ndatinda na iratu gwetha maguru tondu wa gwetha bakena ndunakigia gigutetie ndoro gutire kindu hutetie di understand gwetha barokira gacoka ningi akanjira ati mundu no ethambe o muthenya nie di understand o muthenya eto ndamenyete maita matatu ta ngoro iyego
Nyaguri kweli ndithambe muthenya niki riu maundu macio ri mundu atwaragwo kahora akamenya na ona meni aingi makihikania ni njukaga ngerwo ni atumia muthe ni turakihikanirio wega no hiki urari mwega ni turakenia ni undu wa kutunyitithania no muthe ndaragithamba ati tariu erigite gwithamba Saturday ethambaga no gikombe oyaga giki kia 15 agekira mai haria muberethi-ini maitho na magi agekira kanua gatua sinkine muthe akahutahutia mai njuiri akahara tukaumira bara akauga riu giki niki no nake jamani umira ndai na wasiwasi no riu ni uhikanitie ni witikira gukriticize wiro mundu giko kigiaga o muthenya so tundu tu tunini tu andu mamenanagira taru andu ni mamenanagira kioro tondu nyumba ya muici aguikara ri ikoragwo na kioro kiria gia guikarira ithui men twendaga yuraino na yuraino gutiri muci koguo gatumira kiruta yuraino na kamutumia agagiuka ho ai korwo ri uthambitie kiu kioro ukona ni athii gwetha neighbor we muthuri waku ni akoragwo ari na kiugo kiu ruto ni wakora tundu tunini nuisance ri no wirirwo please kiorori ni ndi mutumia ndingithii uguo thiaga koguo thondekaga ugatigira nikiega handu ha muhitanie mwathi kurio ni council muhitanagiria ki mugakira ukagwa no tundu we tundu urare mundu kuga kiorori mundu ndo igutumira kana bishop kana kauga atiriri ta muria thia kioro atia na akathi akamwira koguo ukire kunjonorithia ni guthi no nyume oro riu tondu kaingi tu matters twa utheru mundu ni kuonionagio ni mutumia wake ona nguo gwikira okay nguo yo ndungikira ringi thogithi ta riu ithui gwikira wiki imwe ndiona atari challenge nene gwikira thogithi muthenya tondu rarangathi itarakinya ngathi no riu nuona wahikania ri mundu ni ekwambiriria gukwira kae thogithi ciaira cieko nicio ndekira yehiruta ni ukona warituhiru ukauga kae tumia mari aritu atia no no mucie ni wega thank you so much tukacokia ngatho cia mwanya muno mundu mathiite na mbere na kuiwa guku no ni tukamboikirwa ri tambe tukunde kombe kia mani tugucokeria na ciuria ciaku na tukorwo tukiathimo ciaku nigetha ukorwo gituria kiuria tabara ya kwibanga no irathie na mbere.